Kugerera ngwatanĩro ya maspika ajumbe acio makauga gĩgatiba magĩrĩirwo nĩ watungata kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Ajumbe acio arĩa makinyĩtie mendekithia mao kũrĩ kamĩtĩ ya mwenyerera na cira kamĩtĩ ya IEBC ningĩ nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ makĩenda gĩthurano kĩu gũgatabanio hĩndĩ ĩyo. We believe that our term ends in March 4th 2018. No ajumbe ameba kamĩtĩ ĩyo makauga ikinya rĩu rĩa ajumbe a kaunti no rĩa kwenda kuona atĩ gĩthurano kĩnene no nginya gĩgatabanio mũthenya ũmwe. Election of the governor, who is the executive, is on the same day as that of the members of parliament. So as you continue in court, I'm hoping you're not using public resources because it will be a waste of time. There's no magic in 4 which applies only to MCAs and not to other elected leaders. Because I know there's a lot of anxiety among the MCAs that what the constitution says. In case the constitution is at variance with 8th of August, 8th of August will prevail by us changing the constitution. Ona bunge kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ mareganĩte na ũtaũku wa gatiba wa ajumbe acio igũrũ rĩa mũthenya wa gĩthurano. The dates that are set in Article 101 for you to move even to 10th of August, not to any other date, you would require a referendum under Article 255. To us, that is not selfish. We are not being selfish. We are saying the term will be shorter by 8 months. Ajumbe acio makauga nĩ marabatara kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo na marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Ajumbe acio na kũrĩ ũguo makauga hatirĩ na mahinda ma kwambĩka werũ kamĩtĩ ya gĩthurano kũgĩkinyana atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩho kahinda-inĩ gaka nĩ kũhamũrithio. Personal interest is human in nature. Everybody will have interest on his or her own area. So the county assemblies have interest on the commitment that they have for 5 years, the loans that they have taken, and so many other things. Gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gĩgatabanio tarĩki 8 wa kanana mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.